Muthenya wa mbere wa micemanio ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ kĩama kĩa UDA nĩguo gũtarĩria ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩthagathagĩte gũtabania ithurano ciakĩo. Atongoria matiganĩte arĩa athure na arĩa matarĩ athure kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mekinyirie mũcemanio-inĩ ũyũ, na ũmwe wa maũndũ marĩa meyumĩririe nĩ wagagu atĩ kwaya gũkorwo atongoria arĩa athure nĩ makũheo ũritũ wa kũiyũkia iturwa ngũrani cia ũtongoria wa kĩama, no bodi ya ithurano nĩ ĩreganĩte na ũhoro ũcio. Na sisi wengine watupe space. Kama umechaguliwa, tafadhali na wewe songa kando. Isikue kwamba hii kiti umechaguliwa na wewe pia unataka na sisi. Elected leaders are allowed to participate. People asking, is it going to be that the ones who are ahead of them are going to be favored, the ones who are perceived to be close to the corridors of power? The only guarantee it gives to elected leaders is that of being able to be a delegate from where you vote. Bodi ĩno yugĩte nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara bara nginyo makĩria na njĩra ya gũkorwo atĩ ithurano ici cigũtabanio kũgerera mĩtambo ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. And the grassroots election will be purely electronic, so the voters must avail themselves physically at the polling station. Ballot papers will be loaded onto digital devices, and the voters will appear at the polling stations. It will be universal suffrage for the polling station elections. The gadgets are ready. On the 16th we'll be loading the data. Na rĩ njĩra ya kweheria nganja o ciothe cia atĩ arĩa matarĩ athure mahota kwaga kanya ka ũtongoria kĩama-inĩ. Bodi ĩno yugĩte atĩ kũrabatarania andũ 544 arĩa magũthurwo gĩkĩro-inĩ gĩa ceceni ciothe cia ũikia wa kura. The tablet can only be operated by an authorized returning officer. They'll be given a code in the morning to load to the gadget so that it can start voting. The gadget has a timer. If you get that gadget, once they are here, we will show you. When you open it, it will be just showing timer. Unlike the ward, the MCAs, you only vote for one MCA, but for the polling center, we vote for 20 people. So there is sufficient space for us, enough leaders as 20 from every polling station. And what the party wants to deliver is to bring this connect to the grassroots so that the party does not float only at a national level or at a county level. Wagagu ũngĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ wa ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩgũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ũigananu wa ũtongoria makĩria harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ, atumia na andũ arĩa marĩ wathe kanya ka ũtongoria thĩinĩ wa kĩama. Some of the other concerns is people are saying there are moles from the other parties who are, registering into these elections, but we are telling them that as Honorable KJ has said, we are welcoming everyone. Please watch out on these elections because we want to be representing women in all the constituency. Ataweka wa mama mboga, ataweka wa mama wa kufua manguo, ataweka wa mama wa mtaa kwa kazi. Tunaomba kwa hizi viti za UDA tuone hiyo njia ikitumika, ndio tuone hii chama iko na usawa. Mũtabarĩre wa ithurano ici nĩ ũgũkorwo na itemi rĩnene mũno kũnyita harĩ gũtua kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũthingitha kĩũteti, na ningĩ moimĩrĩra magĩtanywo kuonania dalili ya ũrĩa kũngĩikara ũteti-inĩ wa mwaka wa 2027. Even after the elections, this party has to now organize itself into a formidable political movement. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.